Muciĩ kwa Charles Waithaka itũra-inĩ rĩa Kĩnũrĩ rĩrĩa rĩrĩ wodi-inĩ ya Rũgĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ nĩkuo nyũmba arata na mũingĩ wa itũra rĩu ũnganĩte kugĩra ũhoro mwanake ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 31 na ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Russia. Igongona rĩu rĩkĩgĩa ngũrani nene amu rĩthiĩte na mbere hatarĩ na mwĩrĩ wa Charles ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Russia mĩgũnda-inĩ kũrĩa mbara gatagatĩ ka bũrũri ũcio na Ukraine ithiĩte na mbere gũcaca. It pains that someone is living a soft life at the expense of your sweat. May God of angels come through for us. I may not even see your remains, but I'm convinced that I have buried you. I thank God for the years. Shadow, so much has changed since you have gone away. Our hearts are broken into pieces, and we are all devastated. Na kuona gũtiuma mwĩrĩ, kaburi ka mũhiano gathondeketwo kũmũririkana ka andũ 31 nacio ikamundio gũkũngũĩra mĩaka ĩrĩa aratũrĩte thĩ ĩno. Nĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ amwe arĩa metharĩte mbara ĩyo, thirikari ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio kũrũgamia woyani wa Kenya gũthiĩ bũrũri ũcio kũrĩa aingĩ ao marekora macenjanĩirio mawĩra marĩa merĩirwo na gũtonyio mbirarũ. Watu wengi wenye wamekufa huko ni drones. Kuna drones zenye zinapita juu na inaenda na speed kubwa sana. Leo drone hizo ciroraga andũ mũno kũrĩa na landmines ziko kila mahali. Is it possible for over 500 Kenyans to be duped to go to illegal recruitment without the eye of the intelligence? The Kenyan intelligence service is not aware. The Kenyan DCI is not aware. The Kenyan police is not aware. So is the president not properly briefed? Or is part of this problem? Ihinda-inĩ rĩu Chege ũrĩa ũrarũagĩra itũra-inĩ rĩkũranĩtwo ta Donetsk orĩtie mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ kwa gũteng'era mĩeke ĩrĩa maretirwo bũrũri-inĩ wa Russia na makĩria akamoria makorwo marĩ ritho na arĩa marametĩra mawĩra bũrũri-inĩ ũcio. Tanderirwo ĩra gũthiĩ wĩra ndereba no hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire bũrũri-inĩ ũrĩa ndoirwo ngĩtwarwo training gũthiĩ gũtrain ta military na ndathi gũtrain ta military nĩ ndaregire ngĩmera niĩ ndigũka wĩra ũyũ wa military nĩ gũbocwo ndabocirwo ngĩtrain ta military na ngĩtũmwo front line. So agent me gũkũ Kenya marahenia andũ mawĩra marĩa matarĩ mo makĩmenyaga wega ũrathiĩ kũrĩa ũthiĩ ũgakue. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩnũrĩ Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.